Maria tukuhareirie thiini wa Ndurumeni. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest. President Ruto kumenereria mirurungano ya Azimio thirikari ikiuga ndekunira ritho aria marathoga thayo. We will continue with demonstrations next week on Monday and Thursday. Monday protests, it has to be served to the police station, guided by the law. Boto ya Azimio kuneana notiri ya ikerekaria kere ria mururungano wa gutetia thirikari. Listen to Honorable Raila Odinga and other leaders and come out with some reasonable proposals to address the main plights of our country. Athikafu a kanitha wa Gatoreki kuria president araniria na Odinga niguo kugie thayo. Ni tukunyitanira muno na national government, county government niguo tuhakikishe muikari wothe wa Murang'a county ni ona mai. Na rivoti ya Urumo wa Mabũrũri kuonania andu milioni 70 ni makuaga kumana na wagi wa mai matheru. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni kunyitanira na ithui ithaa riri tukuhaririirie maundu maingi mohoro-ini maya ma Ndurumeni ni etitagwo Gathoni wa Njihia. Muthenya wa mothe thiini wa Ndurumeni mugeni witu ni chairman wa kamiti ya budget thiini wa bunge ya bururi Mheshimiwa Ndindi Nyoro no mubunge wa gicigo kia bunge gia Kiharu kuria thiini wa kaunti ya Murang'a tugutereta maingi maria mahutanitie na budget ya mwaka uyu nginya horo wigi thogora wa muturire uria andu aingi makoretwo magikaya iguru ria guo tumenye kihonia kiha gitagwo Muriuki wa Mucoki turi hamwe na Njoki Chege hari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya cio na no tutumire ciuria iria ciothe ungikorwo nacio kuri mubunge Ndindi Nyoro ne tugukorwo tugicirongoreria thutha wa ndereti iyo na no tukiambiriria mohoro maitu. President William Ruto ni amenereirie mirurungano iria iratongorio ni mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiuga thirikari ndekunira ritho mirurungano iria iratafanio na muoroto wa kuhotomia utonga wa bururi na kurehera muingi hathara mawira-ini mao. President ahinyiririe ati gutire mundu ukoragwo iguru ria watho na gukiri uguo thirikari ukorwo kingathanira na aria othe mekururungana itanjira kugitira biacara cia andu kwagirithia riera ria wiyathi wa gutabania mihang'o itiganite muno makiria kaunti-ini ya Nairobi toria Kate Muthoni anatariria. Muthenya umwe thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kuga mirurungano ya gutetia thirikari iri tafanagio maita meri hari o kiumia, riu President William Ruto ni ayumiritie kumenereria mirurungano ino akiuga thirikari ndegwitikiria mirurungano ya kurehera bururi na muingi hathara. We have a duty to ensure that every worker and every hustler from Mamamboga MSME to the global multinational corporation operating in Kenya enjoy a conducive environment to pursue their goals unhindered. Kuringana na President, thirikari iri na gibarua gia gutigirira aruti wira othe na biacara ni iri na riera riega ria gwikuria kiwonjoria na koguo gutiri andu magwitikirio mathararie biacara na kuhotomia utonga wa bururi ni undu wa wiyendi wao. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest. Such impunity must be dealt with firmly and full accountability enforced to vindicate Kenya's commitment as a free market economy. President eranire ati kugerera watho thirikari gukorwo ikigathika mitaratara ya kugitira a Kenya na gutia ihoto cia Kenya othe kuria ongereire gutiri mundu ukoragwo iguru ria watho. I also want to give you my commitment that the business and investment environment in Kenya is secure and conducive on a continuous basis. Through the rule of law, the government will take robust measures to honor and respect the rights of all and demonstrate that no one is above the law,
by decisively combating impunity, lawlessness and disorder. Aretio hĩndĩ ya icera thoko-inĩ ya shares ya Nairobi kuria rugũrĩtie mĩhang'o ya kũingĩria kambuni ya mbere ya waki na wendia wa nyũmba thoko-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ungena kwa atongoria a Azimio la Umoja nĩmaneanĩte notithia ya mĩrũrũngano yao ya ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa magatabania mũthenya wa Jumatatũ na wa Kana. Maheanĩte notithio kũrĩ komanda mũnene wa Nairobi Adamson Bungei ũrĩa nake ũmerĩte mahũre riboti ceceni-inĩ cia borithi cia kũrĩa makagereria mĩrũrũngano yao ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Wabici nene cia rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi, mwaho wa atongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa, ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na Profesa George Wajakoya mekinyĩtie kũhũra riboti ya mĩrũrũngano ya ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. And the law also says atongoria aya maroiga marenda borithi gũkana mahe ũgitĩri ũrĩa magĩrĩire o hamwe na arũmĩrĩri ao na gũthengia kĩgwatio kĩa atĩ maabitha borithi matinamenyithio gũkũ magĩkũmithia borithi nĩ kũhamũrithia arũmĩrĩri ao makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. You remember the regional commander claimed that we brought in the notice late. This time we have come quite early. there is no excuse for the police to rough up peaceful demonstrators. And police were obstructionists. They were obstructing the demonstrations and they were also disruptive. That is not their role in attacking unarmed citizens. So we have served the notice for Monday. We have served the one for Thursday. Again, of course, they will say that Thursday is too far. They want to be served within the 72 hours. We will do all those things, but not because we want to take away our constitutional rights to do what we should. But it's just because it is important to flow with the time for now. Nimamenereirie mĩario ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mwaho wa atongoria Kenya Kwanza makĩmĩkuruhania na president ũrĩkĩtie wĩra Uhuru Kenyatta na mĩrũrũngano ĩno. 2. The continued using of Uhuru as a scapegoat for all the problems that they have in this country must also stop. Their inability to govern cannot be wished away by just dragging in the name of Uhuru or Uhuru's family into it. And I also want to say this now, going forward. We are also calling upon the supporters of Uhuru, the followers of Uhuru, those who appreciated what he did when he was office, to also come out and state their position. Ona gũkĩrĩ komanda mũnene wa Nairobi Adamson Bungei akamatha kũhũra riboti ceceni-inĩ ciothe cia borithi kũrĩa makagereria mĩrũrũngano ĩyo. At this level of mine, this is a regional command and whereby we dispense services to the police stations and the rest of the places. So therefore, in this matter related to the issue of Monday protests, it has to be served to the police station. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu matongoretio nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali marenda Azimio marũgamie mĩrũrũngano ĩyo kiumia gĩũkĩte makiuga aya ya gũthararia mĩhang'o ya kwĩnyerekia kũrĩ etĩkia a dini ĩyo rĩrĩ merekeire thigũkũ ya Ramadhan. Kwa sababu sisi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi hatutaki fujo wala ghasia zozote zile. Raila afahamu ya kwamba huu mwezi ni mwezi wa ibada. Aache maandamano, ajiunge na situfunge na yeye. Azimio yongereire thing'a mĩrũrũngano yao makĩenda maũndũ mũgwanja mahingio nĩ thirikari arĩ hamwe na gũikũrũkio gwa thogora wa mũtũrĩre na kũhingũrwo kwa mĩtambo ya ABC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kanitha wa Gatoreki nĩ ũhinyĩrĩirie President William Ruto na mũtongoria wa Azimio la Umoja magĩe na mĩario ya kũnina ndũgamano iria iratũma kũgĩe na mĩrũrũngano, ũkiuga mĩrũrũngano ĩno nĩ ũgwati harĩ ũrũmwe wa bũrũri, ũgitĩri wa mũingĩ na ũtonga. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ athikabu wa kanitha wa Gatoreki, kanitha ũcio ugĩte nĩ mũgarũ na watho atongoria a Azimio gwakĩrĩria mũingĩ ũng'ethanĩre na thirikari, nayo thirikari no nginya ĩthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ ĩnine ũitangi wa mbeca na mĩaho ĩno yerĩ ĩtige kwĩhandanĩra. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Harun Njoroge wa Maina.
kurumirira ndugamano na hathara iria yagumiire bururi hindi ya mururungano wa arumiriri a Azimio Jumatatu hetuku na ugwati uria uri mbere kwanjiriria kiumia giukite. Riu athikabu a kanitha wa Catholic bururi-ini kuhetukira kanjo yao maugite hari bata wa President William Ruto kugia na giikaro na mutongoria wa Azimio Raila Odinga mariririe uria ndugamano iyo ingiteithuranwo. We come here today to plead and ask our president to follow through with his promise to sit with and listen to Honorable Raila Odinga and other leaders and come out with some reasonable proposals to address the main plights of our country. Athikabu aya maugite ni mehariirie gutongoria miario gatagati ga President na Odinga, miario iria ifatie gucirira moritu ma muturire maria magumeire a Kenya. The two need to establish a common ground to address the ills facing the country and restore the sanity we need in our country. Atongoria a kanitha maugite hatire ngaja a Kenya ni magumeirwo ni moritu muturire-ini. People are struggling to make ends meet. The devastating high cost of living and inflation, the high crippling taxation, excessive borrowing. Na ona mbere ya mĩario ĩno athikabu aya morĩtie Raila Odinga ateanĩrie mĩrũrũngano ĩrĩa etĩtie kiumia gĩũkĩte makiuga nĩ ĩracũngĩrĩria mwanangĩko wa indo na mĩoyo. Mĩrũrũngano ĩyo ĩkahũthĩra ayuthi ũru tondũ matirĩ na mawĩra, makiririkania Azimio atĩ thirikari ndĩgwatagĩrwo kũhetũkĩra mĩrũrũngano ĩndĩ nĩ kũhetũkĩra gĩthurano. The call that the current government must resign and be replaced by the leader of Azimio La Umoja by acclamation is dangerous. We therefore appeal to all leaders to pursue the path of peace and dialogue. Athikabu aya oho merite President Ruto atige kwihura githuri na thirikari itige kuhuthira maabitha borithi kugera andu ngero na ihuthirie a Kenya magoti na itige uitangi wa mbeca cia muingi na kuhe andu mawira kiundutho thirikari-ini. The chest thumping from those in government that they will not dialogue with the opposition will not solve the concerns and problems Kenyans are saddled with. The appointment of the bloated CSS does not show sensitivity to the prevailing economic situation. Gukiri uguo marenda a Kenya mathie na mbere na urimi riu kurite niguo kugie na irio na onjoria marekwo mahure biashara niguo gukuria bururi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto nake nĩ ateteire watho mwerũ ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ ndundu ya maminista wa kwendia kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe gũtarĩ gũkuruhania bunge ya bũrũri. President augete watho uria uriho ihinda-inĩ rĩrĩ ukoretwo uri kiremithia ni undu wa mitaratara mingi ya kwendia kambuni iria irahuthira mbeca cia thirikari indi itiracokia kindu. Ambunge amwe na mung'ethanĩro ona kũhana ũguo nĩ mareganĩte na watho ũyũ makiuga ĩno nĩ njama ya gũteithĩrĩria andũ anini kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ. Riboti ĩno tuharĩirio nĩ Mwangi wa Maina. Ministry ya kigina nĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwendia makĩria ma kambuni 25 cia thirikari kũrĩ mũingĩ na aigithia kĩũmbe thutha wa bunge kũiguithanĩria na itua rĩa ndundu ya maminista. Ũũ nĩ thutha wa ndundu ĩyo kũhetũkia watho wa kũheana ũrũgamĩrĩri wa kambuni iria itarathondeka mbeca kuma moko-inĩ ma thirikari gũtarĩ kũhetũkĩra bunge-inĩ. Yesterday in cabinet we approved a new law that will provide mechanisms for Kenyans to own part of what is Kenya.
watho uyu mweru thondekete ruhonge rweru rwa kurugamirira wendia uyu kuria bodi ya andu kenda ithukiirwo wira wa gutara minister wa kigina cigie wendia wa kambuni itiganite. Mendekithia ma bodi ino marihingagio gutari kwerekera nyumba ya iciriro ria bururi wona minister wa kigina aiguithania namo na kumakinyia ndundu-ini ya maminister. President Ruto augite watho uyu mweru ni ukunyihia mitaratara mingi ya wendia wa kambuni ici kuri muingi na aigithia kiumbe. We found that the law that existed was actually the biggest impediment to any privatization. It's a law that has been there for the last almost 15 years, and it has made it impossible for any divestiture to happen and for any democratization of what is owned by government to be undertaken. Uneani wa uramati wa kambuni cia thirikari kuri aigithia kiumbe wirigirirwo kuguciriria aigithia kwarahura kambuni ici hamwe na kunyihia kigina gia thirikari kiria kihuthikaga gutwarithia kambuni ici na mbere. Muthiaini thirikari irehoka kambuni ici ni ikwarahuka na guthondekera thirikari kigina kumana na muigana wa shares iria thirikari ikwendia hamwe na guthondeka kigina gia kwirugamirira. Ni watho utungitio uregani munene ya bunge ya mung'ethaniro makiuga bunge kwehererio mahinya ma wendia wa kambuni ni njama ya guteithiriria andu gakundi kwigwatira utonga wa muingi. It is not true that state-owned corporations cannot be profitable. It must be noted that Chinese corporations doing roads and other infrastructure works across Africa are owned by the state and they remain profitable. This so-called privatization of the sugar mills in Western Kenya has nothing to do with the revival of those industries. It is about the land that is held by those companies. Kwa ihinda riri kuri na kambuni makiria ya 25 cia thirikari iria iremetwo ni kwirugamia. Imwe cia kambuni iria itanyitwo kuneanwo kuma urugamiriri-ini wa thirikari ni Commission ya Wendia wa Nyama Bururi-ini KMC, kiganda kia iria kia New KCC, bengi cia Consolidated na National, kambuni ya uthunduri wa thitima KenGen na kambuni ya utambia wa maguta KPC. Iganda cia uthondeki wa sukari ta Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani ona cio iri mutaratara-ini wa kuneanwo kuri aigithia gatagati wa kambuni ingi. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. No warihirwo ciringi bilioni 3 ni thirikari thuguri-ini ya uramati wa kambuni ya ukinyaniria wa thimu ya Telcom. Giki nikio kiuria kiria giikaro kia hamo gia kamiti cia kigina na ukinyaniria iria irathurima thuguri ino iremetwo ni gucokia thorore urari minister wa kigina Ukur Yatani uria wahitukirie thuguri ino kuga ndoi ene kambuni iria yararihirwo na ti wira wake kumenya mahuthirire mbeca ciao na njira itari atia. Rwa Nyambura ni aratarĩria. Cikiambĩrĩria cikaro cia muthenya wa gatatu, kamiti cia kigina no kinyaniria bunge-ini ya bururi cikwĩrĩgĩrĩire kwaũrania kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie ene kambuni cia Helios na Jamhuri Holdings thutha wa kũrutĩra thama njerũgamĩrĩria kambuni ici ĩndĩ maticitĩĩte o tiga irũa rĩtũmĩtwo nĩ Paul Cunningham kuma London rĩrĩa ambunge mateanĩirie. And it's going to be very easy, you'll realize. It's going to be very easy. We will get to know the real faces of these individuals. Don't appear frustrated. It's going to be very easy. Kenya is not a banana republic. This Jamhuri Holding Limited are operated by our witnesses. The witnesses we've just questioned. And that's why we are seeing letters flying around. That's to say, Jamhuri is with us here. The members are well in their place to express disgust, to express their disappointment on being treated the way this committee has been treated by this witness. Uria urari minister wa kigina Ukur Yatani uria wahitukirie marihi maya acarikitie mwihoko wa kumbũrania ene kambuni ici thutha wa kuga ati etikirire ciringi bilioni 3 cirihwo kuri andu atoi na atari acemania nao na ndari athugunda kwenda kumenya uria mahuthirire mbeca iria marihirwo. Any of the directors on this matter, I have never met him, I don't know them, but on paper we've been prosecuting on the matter on behalf of government. If all those necessary undertakings were done and the payment was made, what business do I have to now engage those directors and ask them how the money was spent? It can't work. It's like, Treasury pays on daily basis, including your salaries. I have no business to ask
how you spend your salaries. Wewe kama waziri wa fedha unasema nalipa mtu na utaki kujua hiyo pesa itatumika njia ipi. Hiyo naona ni kama uliangusha wa Kenya hapo. Kwa sababu kama hiyo pesa ingeenda kutumika kwa ukaidi, pengine hii pesa ambayo ya maandamano ndio hii pesa inatumika sahi. Pengine mimi nauliza tu. Yatani anyitirire ati thuguri ya kambuni ya Telcom yahitukirio ni kanji ya ugitiri ikienda thirikari iramate kambuni ino igana kwa igana tondu niyo ikoragwo yarire rurenda rwo kinyaniria thingiraini wa iregi ofici-ini ya president na ya munini wake, ofici nene cia ruhonge rwa mbiraru na ruhonge rwa ugaceru. Noguo ni uhuthu thiri cia thirikari cimenyekane ni andu angi mangitikirio makorwo na gicunji kinene gia kambuni ino toria gukoretwo gutari na hau kabere. Maybe it was a priority of government then, and I really doubt whether it's going to be different even under this government, because the same people who sat in the National Security Council to a great extent are still there. Yatani ongereire ati thuguri ino yari no theri thengia marima maria maturitwo ni ruhonge rwa guthurima ukinyaniria, bodi ya rugamiriri wa Telcom na ofici ya munene wa watho. Ona angikorwo maratathi maria me ofici-ini ya munene wa watho maugite ati thirikari ndiri yakiririo shares iria yagurire, Yatani augite ati maratathi mothe ma thuguri ino me ofici-ini ya ministry ya kigina makionania kambuni ino ni ya thirikari igana kwa igana, na kiria kamite ici ciagiriire gwika ni gwita ruhonge rwa kigina rwikire uhoro uyu mukonde. Kamite ici cieregereire ati cikaro iria cibangitwo na uria urari mwandiki wa ndundu ya maminista Joseph Kenyua na uria urari minista wa ukinyaniria Joe Mucheru ni cigutheria kuria mataiganiire no thathauri wa Yatani. No minista wa tene wa kigina anyitirire ati gutire ungumania ukauburanio thabari-ini ino tondu ndwari ho kuma kiambiriria. Ngiribotera Inooro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho cia mwanya wa Waweru wa Nyambura ni undu wa riboti iyo, na uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro hwaini ma Durumeni. Tukaba tuikire ukenya hau tukinyete wana twacokereria icino imwe cia riboti iria twinacio na tugicokereria. Athuri a mbere ya mohoro kuria EACC ithuthurie ugayania na wendia wa migunda yao. Twacokereria ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Tugithie na mbere, muingi wa kaunti cia Murang'a, Nyeri na Kirinyaga ni unyitanire na thĩ yothe gukungwira muthi wa mai, kambuni cia kuruta utungata wa mai ikiranira kugacirithia utungata wa gukinyiria muingi mai. Kuria thiini wa kaunti ya Murang'a, gavana wa kaunti ya Irungu Kang'ata ni atongoretie mihang'o ino na njira ya kuruguria ndobori iria ireheaga andu matanyihire 3,000 mai guku kambuni ya Nyawasco ya Nyeri irahire gukuru etambirie gicunji kia 98 harĩ igana kia ikaria taoni ya Nyeri mai matheru rire muingi wa Kirinyaga na uhinyereirio kuhanda miti niguo kuramata maria maturigiceirie toria Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria. Riri thĩ yothe injanaire gũkũngũĩra mũthĩ wa mai, muingi wa kaunti cia Murang'a, Nyeri na Kirinyaga ndũnatigwo na thutha ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Kaunti-inĩ ya Murang'a aikari matanyihire 3,000 nĩ makugunĩka na mai thutha wa gavana Irungu Kang'ata kuruguria ndobori ya mai. Rĩrĩ kambuni cia mai kaunti-inĩ ĩno ciĩranĩire kũnyitana na thirikari gũtigĩrĩra mũingĩ wa Murang'a wĩna mai matheru na ma kũigana. Nĩ tũkũnyitanĩra mũno na national government, county government niguo tuhakikishe mwikari wothe wa Murang'a county ni ona mai. Kampuni zetu zinajitahidi, maana ukiangalia takwimu kulingana na nchi vile ilivyo ni 60% ya wakazi wa taifa hili ambao wanapokea maji safi. 40% ya andu a Gatanga apa Gatanga manyuaga mai. Kigumo ni tukavite above 75% na Maragwa nayo niyo riu tuingireire na twina project nyingi iria riu tubangite irehe mai Maragwa.
Na kwa mwena wa Nyeri, kambuni ya mai ya Nyawasco nĩ nyitĩte ũgeni mũingĩ kũrĩa mai magĩko mathondekagwo nĩguo mahũthĩrwo rĩngĩ, mũingĩ ũkĩgĩa na mweke wa gũtaũkĩrwo mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtheria mai maya. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahapenaga kuma kĩambĩrĩria, kuma rũĩ nginya nyũmba, na kuma nyũmba gũcoka gũthiĩ gũthondeka mai macio magĩko kũrĩa gwitũ Kangemi. Koguo mũthĩ tũretire customers aitũ na stakeholders moke tũmatware kũrĩa tũthondekagĩra mai, twatuta mai rũĩ na tũmatware kũrĩa tũthondekagĩra mai magĩko. Nĩ ndona wĩra mwega ũrutĩtwo nĩ tondũ andũ aingĩ tũĩ kũrĩa gũkoragwo gwĩthondekwo manyamũ nĩ aciwĩnji nĩ kũnungaga, no ndakora kũndũ gũkũ kwĩna rĩera rĩega biũ na gũtiranunga, nĩ kũndũ gũtheru. Mwena wa Kirinyaga mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhanda mĩtĩ na njĩra nene hĩndĩ ĩno mbura yurĩte nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. When we talk of all this, we must incorporate trees and the forest. You know, trees are indispensable part of our environment. Without the trees, there is no life. Thĩinĩ wa Mwea kũrĩa gũtarĩ na maĩ na kuo nĩ tũrenja damu. Thĩinĩ wa South Gariama na kuo no tũrenja damu. Koguo kũndũ guothe gavana arenda gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Hau harĩ ciĩgiĩ mai, andũ milioni 74 nĩ makuaga o mwaka kumana na wagi wa mai matheru ma kũnyua, kũringana na riboti ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ya mwaka wa 2021. Riboti ĩno oho yonanĩtie atĩ mũndũ ũmwe harĩ ana ndakoragwo na mai matheru ma kũnyua. Na rĩrĩ thĩ ng'ima ĩraririkana mũthĩ wa mai, Ministry ya mai yugĩte kũrabatara ciringi bilioni 100 nĩguo kũhota gũkinyĩria Akenya mai matheru ma kũnyua ta ũrĩa Macewadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Riboti ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ya mwaka wa 2021 yonanĩtie andũ bilioni 3.6 thĩinĩ wa thĩ mationaga mai matheru ma kũnyua. Ministry ya mai yugĩte nĩguo gũkinyĩria Akenya mai matheru ma kũnyua, thirikari ĩrabatara kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 100, no na gũkĩrĩ ũguo matanya maya matingĩkinyanĩrio thĩinĩ wa mĩaka 15 yũkĩte. Even if we invest heavily in bulk water infrastructure, it will be very difficult for supply to keep pace with the demand. Therefore, we need innovative approaches for supply and demand management options. Thĩ ng'ima ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa maĩ, muoroto nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathomithio njĩra cia gũtega maĩ nĩguo kũnina thĩna wa maĩ. Na tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũhũthĩra maĩ, na ũrĩa tũkũ-improve mahũthĩro ma maĩ, no nginya twarĩrĩrie ũrĩa kũrĩa Ngai aigĩte maĩ mariumaga, tondũ gwathũkirio ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha gũcoke ũrĩa kwarĩ, tondũ mĩtitũ ĩrĩa yarĩ kuo nĩ yatũgũtirwo. Kũringana na riboti ya Ũrũmwe wa Mabũrũri, andũ milioni 74 nĩ makuaga o mwaka kumana na wagi wa mai matheru ma kũnyua. Itugĩ-inĩ cia bata cia gũkinyanĩria cioneki cia ũthii wa na mbere iria ibatiĩ gũkinyanĩrio gũkinyĩria mwaka wa 2023, mai nĩ gĩtugĩ namba 6. Mũingĩ ũrĩtio kũiyũkia mũtugo wa gũketha mai ma mbura marĩa makabũthĩka kwara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Arĩithi erĩ a mahiũ nĩ marathĩtwo na kũragwo nĩ aici a mahiũ na mahiũ mao makaiywo kaunti-inĩ cia Baringo na Elgeyo Marakwet. Gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Turkana, ekinaĩ arĩa no aici a mahiũ marathĩte na kũraga ndereba barabara-inĩ ya Lodwar gũthiĩ Kitale na gũtiga athii erĩ na nguraro cia rithathi. Ciĩko cia ekinaĩ kũhithũkĩra na kũraga andũ ithiĩte na mbere na kũhanĩka mwena wa rũgongo rwa Rift Valley, ona thengia gũkorwo thirikari no ĩratwarithia na mbere mũngũrũrio wa kũrutũrũra ekinaĩ aya, ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ, mĩitũ ĩhithũkĩire itũra rĩa Mulkulto gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro na kũraga mũndũ mũrũme ũmwe akĩrĩithia na gwĩthara na mbũri ciake 40 na ng'ombe 20. Gĩko ta gĩkĩ gĩkĩoneka kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa ekinaĩ mahithũkĩire mũndũ mũrũme ũmwe akĩrĩithia mahiũ make itũra-inĩ rĩa Kosire gĩcigo-inĩ gĩa Tiaty, makamũratha na kũmũraga mbere ya metharĩte na rũru rwa mahiũ marĩa mũigana wamo ũtarĩ ũramenyeka. Sasa wakora wanaona serikali hawana nguvu hata moja. Ndio sasa sisi tutaishi sasa katika hali ya kunyongwa kama wananchi.
Tumeambiwa hata rais mwenyewe alisema kila mtu achunge mbuzi ama ng'ombe akiwa na mpimbo peke yake. Tangu juzi tunasikia bombs pale Arabal, tunasikia zingine pande gani, lakini hiyo ni msitu. Wanyamapori wameumia bure. Serikali wafanye kazi. Murume uyu arahigia andu atatu aria moragitwo ni ekinae guku Baringo ihinda-ini ria kiumia kimwe kihituku. Excellency, it's high time you come and act decisively with these people of Pokot. Because the more we continue like this one, we are losing our people. Atoe amri command, one center of command kwa hii watu ya operation hapa. Kama ni jeshi ikuwe jeshi. Kama ni police ikuwe police, jeshi warudi. Because hao sahi wanafutana. Mwingine anasema I cannot work under operation commander ya police. Una police anasema sijui jeshi wamekuja kulala. Hawatapewa facilitation, na mimi niko bunge na niko finance committee na tumewapatia budget ya operation. Miaraho ya muthenya wa gatatu kaunti-ini ya Turkana nakuo meito ithaite na mishiga ikihithukira itura rĩa Kakong na kuiya mahio na mari mihango-ini ya gwethara maratha na kuraga ndereba wa ngari ya ukui wa muingi barabara-ini ya Lodwar guthie Kitale na gutiga athii angi eri na nguraro cia rithathi. Ekinae ya icia mahio mathiĩte na mbere kwagagia muingi thengia wa gukorwo thirikari nĩ nyitithĩtie thinga mihango ya kuhitana nao na muno kuria kuri na ihururuka na ngurunga kuria andu marĩkĩtie kwehera thutha wa gwathwo nĩ thirikari. Gerifotera Inoro TV retware kwani Wangui wa Mwangi. Tugotwara gicigo kingi kuria atongoria a mihiriga ya Ciena na Ikadi gicigo-ini kia mbere ya mahuro marenda commission ya kuhurana ungumania EACC imurike mwandikithia wa migunda gicigo-ini kiu makimugiritania na kwendia migunda yao na njira ya ngungo ene matekumenya. Marauga ona thengia wa gukorwo mari na taito cia migunda yao ni mekorete hatikaine ya andu angi kwiyumiria na kuga nio ene migunda ino mari nginyagia na taito ciayo. Atongoria na amemba a mihiriga ya Ciena na Ikadi mbere ya muhuro maumirite kugiriria njama ya uici wa migunda iria kuringana nao iratwarithio wabici-ini ya migunda gicigo-ini giki ciiko iria marauga irakinyanirio ni mwandikithia wa migunda. Andu a Randi Board ni merigite kunyitwo na kasiva ya gukorwo magioca mbeca na amakingatwa no ni ramaka ni kuo matigire mwii uria munene muno niki ni matigire Land Registrar, ni matigire administration, wana surveyor tonu migunda ino kweraga surveyed. Maugite kuri mwaka-ini wa 2011 ni magayanire mugunda wao wa muhiriga mwena wa Kirima na oro mumemba akiheo taito no ni macokete kumaka thutha wa kugundura migunda ino ni yendetio na ikaheanirwo taito weru na gutire mundu utari na taito yake na registrar acokire agioka endelea to aici ya registrar aici akago maundu mari mega to twagenda tukagura charge no arire ya ukire kiritire registrar ukira kirigiria migunda yo akiaga ati ni athie the university custody na athie the university custody thue ne beneficiaries twathie gwitia charge itionekanaga nginyagia umuthi maturaga matuthinetie na nginya kwandika maratathi maveni magitwaraga mbere kuthondeka uria mundu uria wagaga migunda ino ni ta beneficiary uria wagaga migunda ino ya ikandikran ni wasakicirwe ati ni ta wakuire amwe yetu aya mayava makwire tene kuringana na registrar na ni wongo agacoka auga ndu ni makua akambiria woca migunda. Marenda thirikari kuhitukira commission ya kuhurana na ungumania EACC kuhiuha guthuthuria kiria kiraria kingi wabici-ini no ya migunda ya mbere ya muhuro kugu abatere gukorwa nginya akivutwa abatere gukorwa akivutwa mundu ucio tondu athogete kire bandu tondu twakugwe twana ku mbere kirima kutheri twina information registrar umete thika na thika aina case ovetwe nginya miaka 5 iria tutaice athiriru atia koguo tutikwenda tucoka case ya thika agirirwo obwe. Amwe yao ni matariria uria maraikara na haho amu ni mambiririe kuheo mikana mathame makiuga mutugo wa uici wa migunda ni wejeire undu andu ni mambiririe kuragwo. Be muthenya Francis Njeru ambithire ngiruta ngivarwa vandu na ruta ngivarwa aina andu na ivanga makimbinyuria ngikanda kuthie na nathi gucigata kwa borithi ndanocerwa atua wanairiku agicoka agiuka ringi gwakwa tariki 9 mucie nja na andu bado mena ivanga na marambira na makuntamithia kundu kuna nini na kinya taito magaria ma gukinyira wabici ino ya migunda guku mbere ya muhuro matigite na maciaro. Gerifotera Inoro TV retware kwani Wangui wa Mwangi.
na tugicokereria. Thĩinĩ wa Ndurumeni tũrĩ na chairman wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro.